nafasi nzuri ya kushughulikia yale maneno ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa Nyeri na wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya kwa jumla. Your Excellency, tunafurahi umekuja, lakini tukiangalia rekodi yako umebakisha mara ingine 45 ya kuja hapa. Kwa sababu tuko na rekodi ya vile mambo yako vile ulikuwa unakuja. Na ukija tumepata mambo kama stadium hii, Your Excellency. Miaka 7 imekwama. Asante sana. Miaka 7 imekwama, wewe umekuja kuikwamua. Na no turathie na mbere na kurumanira na icera riu ria President William Ruto kuria gitaro-ini kia gatagati wa bururi wa thaici ari kuria mwena wa Rari county-ini ya Kiambu. Tugitigana na icio ni ati ruhonge rwa ugacero ni rukanite riboti cia kuga ni rurahuthika kugiria wiyathi wa kwiyaria na kwiiturura kwa muingi kumana na mateta ma kwirikana ni rukoretwo rukihuthika gutega na kurumanira na aria makoretwo makiruta thirikari mahetia makiria nenda-ini cio kinyaniria kwetukira murugamiriri wa ruhonge rwa ugacero Nurdin Haji augite o makoretwo makimurika uhuthiri muru wa nenda kuri aria maratambia ndumiriri itari cia ma na iria ingiagagia ugitiri wa bururi. Ani Ngige wa Nyamu na riboti ino. Ndereti-inĩ ya uthurimi wa mĩario ya mũingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩyoereirwo nĩ rũhonge rwa ũgacerũ rũrĩa rũkoretwo rũkĩorotwo nĩ mũingĩ ũkiuga nĩ rũkoretwo rũgĩthũrima mĩario ya mũingĩ nenda-inĩ. Kĩgomano-inĩ kĩa Mashariki Corporation mwena wa Naivasha, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Nurdin Haji augĩte rũhonge rũu rũkoretwo rũgĩthũrima o mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ, ũtambia wa riboti cia maheni na riboti cia kũhĩtithia mũingĩ, na kuga ũtambia wa riboti ingĩagagio ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, no akauga o matirahũthĩka kũgiria mũingĩ kwĩitũrũra. And this is not to be confused with us trying to muzzle free speech and the right to freedom of speech at all. We're talking about fake news, disinformation, misinformation, the sum of which would end up making citizens making decisions that are not informed and that are ill-informed, and thereby bringing insecurity. Kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩria ũgitĩri harĩ mabũrũri ma Afrika, mũrũgamĩrĩri wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi mwena-inĩ wake augĩte harĩ bata wa gũtambũra makinya marĩa mangĩoywo ma kuonania mogwati harĩ ũgitĩri wa mabũrũri maya ona mbere ya mogwati maya makinyĩte na gũthundũra njĩra cia kũng'ethanĩra namo. It is important to recognize that intelligence services extend beyond mere responses to threats to involve early warning system that enables anticipation of potential dangers and offer timely actionable insights to policymakers. Ultimately, intelligence is about fostering environments where peace and stability can flourish. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono nĩ akomithetie na kũrutĩra mũkana tũrĩa nĩme arĩa marakungia wara na kuongerera marĩhi kũrĩ bataraitha ya raithi. Augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra wara ũyũ nĩ wahuka kaimana na ĩroria arĩmi kũnyitanĩra na thirikari kwanĩrĩra tũrĩa nĩme aya. Nyambura Mũirũrĩ ena ũhoro makĩria. Akiaria mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa mĩũngũrwa 20,000 ya kahũa kũrĩ arĩmi gĩcigo-inĩ kĩa Kiprengwe kaunti-inĩ ya Kericho, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono augĩte bataraitha ya raithi ĩbatiĩ kwendio ciringi 2,500 na atĩ kũrĩ na tũrĩa nĩme maramĩendia ciringi 3,000 harĩ ikunia rĩa kilo 50 na nĩ makũhĩtanwo nao. Tuko na multi agency team wameruka kwa ground kwa nguvu na kwa haraka, na utasikia watu wakipika nduru. Augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhĩtana na tũrĩa nĩme ceceni-inĩ ciothe cia ũheani wa bataraitha ĩyo na akoria arĩmi manyite itemi kũmaumbũrania. Mkulima yoyote hata yeye ananunua kwa shilingi ya juu ya 2,500, hata wewe unatakikana kuwekwa ndani. Mũmbunge wa Kipkerion ya irathĩro Joseph Cherot atarĩirie ũheani wa mĩũngũrwa ĩyo ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa gĩcigo-inĩ kĩu. Sasa siku ya leo vile nimesema
tunapeana 20,000 katika constituency ya Kipkelion East. Ningependa kuambia wananchi hapa, msiondoke mpaka mpate 10,000 seedlings za coffee. Kati ya wamama even 1 or 2 points ya shamba, apande hii coffee aseme ni yake. Atunza hii coffee na ikue pesa yake. Arimi ni moretio kuhimbiria urimi wa kahua amu uri na umithio. Ngiribotera Inooro TV, nie njitagwo Nyambura wa Muiruri. Nayo ngwataniro ya atambia a mai bururi-ini WASPA ni yukite hamwe ndereti-ini ya mwanya ya gwetha uria mangiungania kigina gia kuigana niguo gutigirira utungata wao kuri muingi ndunarugama. Gikaro-ini giki gikuruhanitie ikundi ngurani itemi-ini ria gwetha kionia kia unyihu uyu wa kigina. Mwangi wa Wacira ena uhoro makiria. Ngwataniro ya atambia a mai bururi-ini WASPA yukite hamwe gwetha njira iria cingihuthirwo gwetha kigina gia guteithiriria kugacirithia utungata wa mai bururi-ini. Itemi-ini ria gwetha kihonia kia thina wa mai uria ukoretwo kigumira matura ngurani. Ngwataniro ino ikoretwo igicemania o mweri gutigirira gutinagia ithenya utambia-ini wa mai. We are looking at innovative financing solutions. And I want to say at this point that in the month of June, in partnership with the Ministry of Water, we are having an international conference in Mombasa. One of the thematic areas of that is innovative financing solutions. Makiaria mari mucemanio-ini wao mweri mwena wa Ruiru, WASPA maugite kambuni nyingi ititikite mirigo ya mathire ma thitima na ni thina uria utumite mambia kuhuthira hinya wa riũa kana sola niguo gukinyaniria motungata kuri muingi. Tungenyithania company nyanya na company mustingihota kwirihira thitima tondu ni very expensive na tutingiuma andu mai ututhiaga tukaria na Kenya Power magatuhe mai magatuhe thitima ya roni no ni yatuikire too expensive kuo ni turagetha riũa tugathondeka matawa ma riũa tugathondeka macini cingĩhuthĩra hinya ũcio wa riũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mwangi wa Wacira. Cira wa njuragano uria wari muonjoria Tob Cohen riu ni unyitite thinga. Riu aira makiyumiria kuheana uira wao wigi gikuo gia Tob Cohen. Tob Cohen oragirwo gwake muciĩ mwena wa Kitusuru miaka 5 mithiru na thutha ucio gikio itangi-ini ria mai ma giko na guikara ho ihinda-ini ria mieri 2 gutekumenyekana ati mwiri wake uri hau. Mwandĩki wa mohoro wa Jiro Meta Al Hakim na riboti makiria. Gikaro kia mutigaire Tob Cohen mwena wa Kitusuru kaunti ya Nairobi ni kwa mawakiri na aira magomanite itanya riri guthuthuria kihumo kia njuragano yuria wari muhuri wa biashara Tob Cohen. Umwe wa aira cira-ini wa gikuo kia Tob Cohen uria utamburitwo ta Frank Anunda ataririe igoti ati mwiri wa Tob Cohen wonekanire itangi-ini ria mai ma giko guku muciĩ-ini gwake tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2019. After we went close, he was showing there was something underneath of that heap. After removing that heap, yeah. So we could see the part of the water tank. Frank Anunda uria wari mufarithi na muhuri bisha hindi iyo aheanite wira ati niwe wahurire bisha ya mwiri wa Tob Cohen thutha waguo kuonekana. These are the close-ups showing clearly the legs and the hands how were tied, yani walikaza sana miguu na mikono. Tightly. Yes. Yeah. We noticed also after removing the black material, the red material on the head, there was another material. They used something like a string to cover completely the eyes. Frank Anunda ohoni atariria ati ni ariho hindi uthuthuria wa postmortem kuri mwiri wa Tob Cohen, uthuthuria uria watabanirio nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Chiromo guku Nairobi. Anunda uria uteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya guthuthuria muciĩ wa Tob Cohen augĩte nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene wa ũrĩa muciĩ ũyũ ũhana ihinda-inĩ rĩrĩ na ũrĩa wahanaga mĩaka 5 mĩthiru, mogarũrũku marĩa matabatie kũhanĩka mbere ya cira ũyũ gũthira. Sarah Wairimu ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ ũyũ nĩ arakuruhanio na ciĩko cia kũgarũra muciĩ wa Tob Cohen thutha wake kũheo rũtha rwa gũcoka muciĩ-inĩ wa Tob Cohen mweri ũmwe mũhĩtũku.
Gukiri uguo wakiri Diana Mochache ni aheanite watho wati mushuyo higuo na shafishia gweheano kuri OCS wa shesheni ya borithi ya Spring Valley urio nake atari na rutha rwa kuingira mushu wa Tob Cohen atari na rutha rwa wakiri urio heanite watho ucio. All the witnesses who have testified before me have told the court that there have been alterations to the property. There are additional things that have been added to the property or the premises that were not there during the time of the offense. The property herein is handed over to the OCS Spring Valley Police Station. Igoti riugite kuri na aira 78 ashiro yo wa njuragano ya Tob Cohen na wagwetererwo ni kuona kana muthia-ini wa uhoro kihoto ni gikoneka. Wajrometa wa Al-Hakim, Inoro TV. Tugithie na mbere ni ati ekwirwo eri ni maiketio ngono magikuruhanio na ngero cia uici wa mahio iria ikoretwo ikihanika matura-ini ma Oljororok na Nyahururu. Ekwirwo acio mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Losongwa kuria marateithiriria maabitha a borithi gwika uthuthuria makiria na kuhithuria aria manyitanagira nao. Peter Mwangi ari na uhoro makiria. Kurumiriria kwihiriria kwa ngero cia aici a mahio muingi wa matura ma huho-ini ni unyitanire na guikia ngono mwikwirwo mwe wa uici na kumuneana ceceni-ini ya borithi ya Rusogwa. Huho-ini ni tuyitwo muno ng'ombe na mburi nguku na riu muthenya wa ira ni turacamanirie kamucamanio turi andu maigana ona na turabanga uria tukuhita ici na turegaya na muda wa 5:30 nitunyitire mikora iri umwe ora no umwe nitunyitire witu ni huho-ini na nituracakaya ni undu aici a ng'ombe mami ni arairwo mambire makiia mburi ya mami na ihu maracoka kuo maraiya ng'ombe igiri marathinjira hau na riu umuthi ni twerirwo aici ni manyitirwo meguku Rusogwa police station na riu mwanake umweho na muiritu uria nyitetwo ati uria uiyagirwo agitwaragirwo ni muhiki munini muno nao maraiya ng'ombe cia andu aria akuru andu adigwa aria matarahota kumagara. Mwikwirwo uyu no onanitie umwe wa andu aria makoretwo magikuruhanio na wendia wa mahiu ma wici mwena wa Subukia na riu mari moko-ini ma maabitha a borithi a ceceni ya Rusogwa kuria marateithiriria no thuthuria makiria. Susan Makori, Marina Wilson githinji ni amwe aria matungitio ngero ici riu magitariria thina uria matigitwo naguo. Ndireirwo ng'ombe igiri na njaũ yacio njega muno ndirathinika muno tondu hau niho ndirona gaciringi nita ciumia igiri riu ihitukite na ndirathinika muno tondu riu ndire na gia kuria kana kunywa ni kuhoya riu gukinyete andu nginya aciari aitu matirakoma mararara meiguite ni uria mena guoya wa utuko ucio ni uria mararara makiiwo kuri ng'ombe ciirwo tuko na ti muthenya wa mbere kuiwo ng'ombe guku mburi gutire nguku gutire na iraiwo atimia angi ni single mothers na atimia angi ni andigwa riu kuona kungiugwo bunda ngiuma tondu ari wiki ni ngero emenereirio ni MCA wa Bondi gwa miti Irene Wacuka uria uritie maabitha augitiri gwikirira gukinyanira na ageri a ngero ici. Muthamaki wa bururi William Ruto turakwire no nginya tukuhe mathina mothe na korwo ndu ni maremetwo ni wira maingate twina thigari citu ciekaruga thigari ici citu ciekaruga itire gakari ona nduthi ona tungimeta matingihota guka atumia aria nini toyo uratwarirwo uyu wa Thubukia ni kuonania kuraiwa indo gwitu Nyandarua cigaikũrũkio Thubukia uguo ni turahoya nginya thirikari ya Thubukia itikira kunyitanira na ya Nyandarua na ya Laikipia nigetha mateithanie undu uyu wa uici nigetha tuhote kuhurana naguo. Riboti Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Nao ekwirwo kenda makiria gikundi gikirire mukana gia Panga Boys kiria kiragagia andu kaunti-ini ya Kware riu ni maiketio ngono mwena wa Ndiani utuko wa gukia Jumamothi agikira horo uyu mukonde komanda wa borithi gicigo-ini kia Msambweni Robinson Langat augite ginyagia riu maiketie ngono nyanake 145 na amwe ao ni makinyetie igoti-ini. Ngoi wa Mwangi hena horo makiria.
Nĩ matharaita marĩa maabitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa Diani mahotete kũnyita kuma kũrĩ kwĩrwo kenda makĩria a gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Panga Boys arĩa maikĩtio ngono ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Tumeshika 145 85 wameweza kushtakiwa na makosa mbalimbali, robbery with violence na being a member of an organized criminal group, na wengine 9 waliweza kushtakiwa na unlawful assembly and riot. Nyanake ici ikoretwo ikiagagia ikari gũkũ kaunti-inĩ ya Kware na mũngũrũrio wa kũhĩtana nao ũkoretwo ũgĩtabanio kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu. Sasa tunaendelea, kwanza tumeongeza uchuzi vile tunavyoendelea kuwasaka, tunaendelea kuongeza ujuzi ya kuwasaka, na napenda kuhimiza wasasi wachunge watoto yao, So saa hii shule imefungwa, hii vijana wa shule wadogo wende ka wataungana na wengine. Nĩ mĩhang'o borithi mehĩtĩte gũtwarithia oro nginya matigĩrĩre ikundi ici cia wĩkinaĩ nĩ ciahuka na mũingĩ wathiĩ na mbere gũikara na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tugithie na mbere ni ati thirikari kugerera ministry ya ũkui na barabara nĩĩranĩire gũtigĩrĩra ene kandarathi othe a thirikari arĩa thirikari ĩna mathirĩ mao na magathũrimwo atĩ nĩ makũrĩhwo mathirĩ macio, mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 nginyagia mĩeri 6 yũkĩte. Minister wa ũkui na ũkinyanĩria nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga thirikari nĩ ĩrageria kwandandũra gĩkabu kĩa mbeca cia waki wa ũmenyereri wa barabara kĩrĩa yongereire kuma ciringi 18 nginyagia ciringi 25 iria ciongereirwo harĩ o lita ya maguta kuma mwaka wa 2024, ikiuga ĩrabatara kũhonokia nuthu ya ciringi 25 nĩguo ĩhote gũkomba gwaka barabara nyingĩ. Minister wa ũkui na barabara Davis Chirchir arekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga mĩhang'o ya kũrĩha ene kandarathi iria thirikari ĩrĩ na thirĩ wao ikinyanĩire thutha wa thirikari kwamũkĩra ngombo ya ciringi bilioni 175 kuma bengi cia nja wa bũrũri na imwe cia gũkũ bũrũri-inĩ. As we speak, we've got 63 billion we are currently paying contractors upon signing settlement agreements which stipulate return to work, the write down of the 35% of the interest on principal. Atarĩirie thirikari kwa ihinda rĩrĩ ĩkũrĩha gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa thirĩ ũcio, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 60% gĩgĩtanywo gũkinyanĩrio kũringana na ũrĩa mekwandĩkanĩra. We paying them today 40% of what we owe them through the bridge facility. When we raise the full amount through the bond, the 60% payment will be paid on the basis of our relationship performance on this settlement agreement where we expect them to go to work. Augĩte waki wa barabara 583 iria ciatiganĩirio kuma mwaka wa 2016 nĩguo itigatũngio ihĩngĩca nĩ makũrĩha arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio. We equally have funds adequate to compensate all the easements, all the waylifts, so that we can get the waylifts and the contractors when they go to work. We don't have that challenge of easement. Thirĩ ũyũ wa ciringi bilioni 175 ũtanyĩtwo kũrĩhwo gwa kahinda ka mĩaka 10. Chilchil akiuga igoti rĩa maguta rĩrĩa rĩagathĩkirwo mwaka mũhĩtũku rĩrogotaga ciringi bilioni 38 o mwaka, iria harĩ mĩaka 10 nĩ njiganu kũrĩha thirĩ ũcio hamwe na njoherera. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Atho cia mwanya mũno makĩria mwandĩkĩtwo wa mohoro Nyambura wa Mũirũrĩ. Na riboti ĩyo nĩyo kwamba gũtũhe tu ndagĩka nini cia gũikĩria rĩrĩa ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Ni mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ.
kiumia giki tariki 3 na mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1 wainga ahuthirite andu akiuraga kiheo kiu kiari thiini waku Jehova Ngai arauga atiriri riu ni agukihingura mbirira ni akuriukia kiheo kiu naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 ni ugwikirwo undu ni Ngai wiguage nio na gwatangathwo atia Ngai ni aritie ni kungakinya ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Haiya ikoretwo thabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua malago ni turangi gucokeria ngatho we customer witu tondu we no tumite tukinye hau tugakiuga Ngai akurathime muno reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega X20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enaber tuhorire thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Mundu agikorwo ena mwana ni consideration yate mundu hihi no gukorwo anahika na riu ni arenda kuhika ringi kugia mwana ri ti necessarily kana tike tietumi keigano gia kuga mundu fulani ni mutumia kana ni muthuri wa ng'ania ni urakora andu ni mara lose indo nyingi ni gukorwo ringi ni ukinyerire bia cia na ihenya na ndunenda kumenya amara kunengera bia cia na ihenya ri kana ona mena marua. The WRC Safari Rally 2025. Twacokereria ringi na ni ngatho ni guthii na mbere na gutwirorera. Tugithii na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ambikite mutaratara wa kwe arimi mbembe cia kuhanda fataraitha na migurwa ya makorofia kibera-ini giki kia mbura ya mweri wena. Ni mutaratara uria ukinyanirio matura-ini ma Kaga na Gatamayo mwena wa Rari toria weru wa Mwangi arataririo. Aikari kaunti-ini ya Kiambu mari na irio cia kuigana. Thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi ni yambikite mubango wa kuhe arimi mbegu cia mbembe cikinyanĩirie ikĩro na bataraitha matura-ini ma Kirenga na Nyandau ma gĩcigo-ini kia mbunge kia Rari. Mubango ũcio nĩ ũrathiĩ wega ugateithia mukurima hasa mundu ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ, mundu ũrĩa wa thĩ biũ ũtangĩhota rĩngĩ kũgũra bataraitha, mundu hĩndĩ ũngĩ ũtarebangĩte kũgũra mbembe nĩ arateithĩka. Nĩ ũndũ wa gavana witũ gũka gũkũ gwitũ na nĩ atũhe
fertilizer na mbembe ona mikorofia tugakenera ũndũ ũcio. Nĩ mũtaratara ũrĩa arĩmi matũũra-inĩ maya magathĩrĩirie makiuga atĩ kumana na ũkunderu wa mbeca nĩ marakoretwo marĩ na moritũ ma kũgũra indo cikinyanĩirie ikĩro matuka-inĩ, makiuga atĩ nĩ kũmahũra njeki harĩ mĩonere yao ya mbeca. Arĩa matarĩ na bataraitha kana mbembe kana makorofia nĩ marateithĩka na matirarĩhio, mũndũ araheo kĩndũ free, koguo we woka waheo no gũthiĩ ũkũhanda. Na rĩu to kwĩna mbura kwanja ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega biũ kũheo indo ta icio nĩgetha mũndũ wothe ũharĩri mũgũnda wake athiĩ na mbere na kũhanda. Abitha mũnene wa ngirigaca kaunti-inĩ ya Kiambu Benson Ndung'u akiuga atĩ mũtaratara ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkinyĩra arĩmi 7,000 na kũrĩa maramahe mbegũ thuthurie iria cigwĩka wega matũũra-inĩ ma kwao. Njĩcĩte arĩmi 7,000 gũkũ Rari sub county, especially Nyandũma ward haha twĩtaga Gatamaiyũ. Na mbembe tũkĩheana nĩ tũcagũraga kũringana na kũrĩa area ĩrĩa mũrĩmi arĩ. Kũrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwa macani, kũu nĩ kũhehu na kwĩ igũrũ. Kũrĩ kũndũ gwa kahũa na gwĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa Gorifa gũtarĩ kahũa. Koguo tũkorwo na maeneo matatũ. Kũrĩa kũhehu, kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ wa gatagatĩ na kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ mũno. Mwena wake Gavana Kimani Wamatangi akiuga atĩ kuona matũũra maingĩ ma kaunti ya Kiambu makoragwo mahĩmbĩirie mĩhang'o ya ũrĩmi, gũtirĩ hĩndĩ mĩbango ya thirikari ĩngĩkinyanĩra na njĩra njega arĩmi mangĩtigwo na thutha. Andũ aingĩ matimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga Wamatangi athiĩ akĩheanaga fertilizer atekũrĩhia andũ na ciringi. Andũ aingĩ matiũĩ guaga mbembe ciake kana mĩtĩ ya avocado, meciraga nĩ gũka atĩ kwĩendia kũrĩ andũ, no angĩkorwo ithuĩ tũigire atĩ twĩ thirikari ya kũrora mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, ũriganĩirwo nĩ mũrĩmi, hatirĩ mũndũ wa thĩ ũraririkana kana tuko andũ aitũ. Ngiriboto Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEPHIS nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩkũrana mbegũ iria njagĩrĩru na hĩtũkie cia kũhanda. Mĩhang'o ĩno yambĩkĩtwo arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi matirenderio mbegũ cia ngungo mahinda-inĩ maya ma kĩmera. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Maabitha rũhonge rũu makoretwo magĩcerera arĩmi na endia mbegũ na kũmathomithia kĩrĩa mabatiĩ kũrora bagiti-inĩ cia mbegũ nĩguo makahota kũmenya mbegũ iria njega cia kũhanda. Ikinya rĩa mbere arĩ kũrora mũhũri wa rũhonge rwa KEPHIS na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩguo maheo macokio ma kana mbegũ iria cirĩ thĩiniĩ nĩ nginyanĩru. Ũgwati ũrĩa mũnene mũno umanaga na kũgũra mbegũ itarĩ certified, first of all nĩ mĩrimũ spread. Ũkagũra mbegũ gũra mbegũ ciĩna mũrimũ ũkaruta kuma kwĩ agrovet ũgatwara mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũngĩ. The second thing, wagũra mbegũ itarĩ certified, for example ngũheana mbembe ũgakora ingĩ itiganaine kana yield ciatio ci njega na no ikorwo ciĩna effect ya gũkorwo na impact ya kĩrĩa ũhũthĩrĩte gĩtigũkorwo gĩgũteithia. Arĩmi morĩtio gũtigĩrĩra atĩ nduka iria ciramenderia mbegũ cirĩ na marũa ma rũhonge rũu na makaheo rĩthiti nĩguo mangĩkorwo na mateta thutha ũcio makahota kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo. Make sure thĩinĩ wa agrovet mena license na waheo rĩthiti ya nduka ĩyo na ndũkaheo rĩthiti ya cash sale, tondũ hĩndĩ ya mbegũ ĩyo ĩngĩkorwo na thĩna no makũrũge. So ũtanauma nduka-inĩ ĩyo waheo rĩthiti ya nduka ũgatharia label ĩno, sticker label, and then ugatuma that message to the 1393 nĩgũcokeria feedback kwĩra that mbegũ ĩyo nĩ njega. Tunataka kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu ambayo tunaita certified ili waweze kupata mavuno mazuri na pia kuepuka mashida ya maugonjwa kwenye mimea yao ambayo wanapanda. So wakati huu tunaweza kuingia kwa kila duka huku Nyandarua County kuhakikisha ya kwamba kila duka ambayo inauza mbegu ikuwe na certificate ambayo tunaita seed sellers license. Endia mbegũ mwena wa Njabi na Ngobu nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩyo makiuga arĩa mendagia mbegũ cia ngungo nĩ matũmaga kũgĩa na ũcindani mũnene thoko-inĩ na ũguo arĩa marendia mbegũ nginyanĩru kĩwatho magekora hatĩka-inĩ nene kĩwonjoria. Challenge ambayo tuko nayo kubwa sana ni ya kwamba kuna wale ambao wanapata mbegu ambazo hazistahili na tuna compete na hao kutoka kwa kupitia zile mbegu ambazo sisi tumezipata na njia ambayo inastahili. Unapata ya kwamba saa zingine bei zetu ziko juu kidogo kulingana na bei zenye
zinauzwa kule nje. Arimi maugite mathomo mau ni mabata kuona ni kaingi manekora makienderio mbegu cia ngungo matare na umenyo na thutha ucio magathie hathara nene kumana na magetha makunderu. Ndona ni riski tondu no ugure kindu kia raithi, mbegu ya raithi ithie yage gwika wega thiini wa mugunda waku, na koguo ndungihota guthie kuhota gucokerio mbegu iyo yaku. Na ndathoma ati no nginya wagura ukakiheo rithiti na wali waita mbegu iyo yaku ndugate karatathi kau nigetha in case mbegu ingia gwika wega ni ugucokia haria ugurite. Mahitia ma kwendia mbegu citakinyanirie ikiro makoragwo na ihera inene kiwatho ta gukanjirwo marua ma wendia wa mbegu, kioho njera ona kana faini. Muhuko uyu wa gupack mbegu kana the seed container, make sure it is not tampered, ndutaruritwo, nduri na irima, na mbegu icio itigakorwo igaitwo maita meri. Hena andu magayaga mbegu. Tutakuja kwa duka yako tuone kama uko na certified seed peke yake ambayo utauzia wakulima, na kama sio certified kuna vile utachukuliwa hatia fulani. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona nĩ mekũhota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra handũ-inĩ ha gweterera mawĩra ma kwandĩkwo. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mambura ma kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 1,619 kuma thukuru-inĩ cia moko 26 arĩa makoretwo marũgamĩrĩirwo mathomo-inĩ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ na rũhonge rwa KCB Foundation. Kaunti ya Nyĩrĩ ithaganĩtie igongona rĩa mwanya rĩkĩrehe hamwe arutwo 1,619 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao thukuru-inĩ 26 cia kothi cia moko. Magĩthomera cukuru citũ cia VTC 27 kuma Nairobi gũthiĩ Mbai-inĩ gũthiĩ Kĩandũ gũthiĩ iria ingĩ ciothe, na arutwo acio nĩ mekĩte kosi itigaine kosi ta 10. Mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo gwĩkĩrĩra kothi cia moko kuona nĩ mekũhota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra handũ-inĩ ha gweterera kwandĩkwo. Mũndũ ndakae kũira mwana wake tondũ ndanahĩtũka gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa cukuru. Gĩthomo kĩu nĩ gĩa Gĩthũngũ na maũndũ mangĩ maritũ, no nĩ kũrĩ kosi ta ici mwana angĩka na hote kwĩyandĩka. Aingĩ arĩa tũrathomithia nĩ marahota kũingĩra vocational training centers ona amwe megũkũ ũmũthĩ, na angĩ magathiĩ National Polytechnics, na angĩ ona makahota gũthoma kosi na makambĩrĩria kũruta wĩra ona magĩthiaga na mbere na gĩthomo kĩao. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ matugĩtwo na indo cia kwambĩrĩria mawĩra. Mati ũcio tũraheirwo nĩ KCB tũtingĩrahotire gũthoma kothi ĩno twĩnayo. Eka plumbing na mũthĩ nĩ twaheo toolkit ya kwambĩrĩria wĩra, koguo mbaĩ rũciũ mũndũ no ambĩrĩrie kũruta wĩra, ngakena mũno. Thirikari nayo ĩgĩthingatwo gũtigĩrĩra nginyagia airĩtu nĩ mathoma kothi ici. Icio nĩ ciagire tondũ thutha wa thirikari ĩno njerũ gũka nĩ yacieheririe. Rĩu kĩrĩa kaunti ĩreka ta rĩu mwaka ũyũ tũigĩte milioni 15. Milioni icio 15 igayanagio kũringana na arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru cia VTC. Korwo no tũhote kuongerera ithie o VTC ĩtuĩke program no ĩmateithie mũno tondũ nĩ njĩra hũthũ mũno ya ku make sure atĩ airĩtu nĩ mejiunga na courses iria tũraheana, ona iria tugaga atĩ nĩ cia arũme gũtirĩ courses cia arũme, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma course o ĩrĩkũ. Ona ũmũthĩ ũngĩrora andũ arĩa megũkũ course imwe tweciragia tene ta gwaka nyũmba atĩ atumia matingĩaka, nĩyo rĩu matongoretie. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Tũrĩ gĩthomo-inĩ nĩ atĩ rĩrĩ mathukuru mahingwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kana, aciari na anyiti itemi othe ũreri-inĩ wa ciana moretio kũigĩrĩrĩka harĩ kũramata arutwo rĩrĩa me mũciĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũhinga thukuru na oho gũtuga arĩa mekire wega kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũthiru. Toria Joseph Wacira aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa secondary wa mũingĩ wa airĩtu wa Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo gũtabanĩtio igongona rĩrĩ igemu ma.
rĩa kũhinga tamu na oho gũtuga arĩa mekire wega kĩgerio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, kũrĩa arutwo 103 megwatĩire grade ya gwĩtwo university nĩ thirikari ya C+ gũthiĩ na igũrũ, na arĩa magĩire B+ gũthiĩ na igũrũ magĩtugwo na laptop hamwe na mbeca baribari. Hĩndĩ ĩno marathiĩ rũtha, no tũhoe aciari aitũ mamenyerere airĩtu aitũ, hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ nĩ tũramamenyereire na discipline yao ĩrarĩ njega, na no twende mena aciari mũciĩ mahote kũmamenyera mamirigĩrĩrie gĩthomo, ona maũndũ ma internet matongoria wega, mamonie maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka na marĩa matabatie gwĩka. Persevere na kufanya kazi na kufa moyo ndio imenisaidia kufika hapa. Nilipata A- last year. Kenya nataka kuambia wanafunzi wenye meacha nyuma, ujiaminie, usijilinganisha na mwingine, wewe jua kenye unataka na ufanyie kazi. Na haha niho ritana rĩikĩtio kũrĩa anyitĩte miothe ũrori-inĩ wa ciana makĩria hĩndĩ ĩno kwahingwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kana. Twambĩrĩirie register for university, but it has been a challenge. Nĩ koretwo ĩ challenge tondũ ũmũthĩ ĩrakorwo nĩ ĩraruta wĩra rũhwa-inĩ kanyita C+ akerutanĩria ũgacoka ũkamweheria raini-inĩ ya arĩa marathiĩ university. Mwana ũcio mũtũrĩre wake ndũgũkorwo the same. Mwana ũcio nĩ ũrĩa rĩngĩ wonaga atuĩka frustrated akambi gwĩka nginya maũndũ matarĩ mega. That I would request the government ma reconsider. Igongona rĩhumbĩtwo riri nĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u ũrĩa umĩte o gũkũ Kandara. The most important thing is for us to actually pray and push for the government to create markets and regulate markets. Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ cigũka, arutwo aya magũkorwo mũciĩ, aciari makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ mamenyerera ciana ici na onacio ikĩũrio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ng'araria, Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Naguo thukuru wa muthingi wa kurarwo wa Nyandarua riu ni uhumbitwo riri mweru unyitaniri na arutwo a tene na aciari a thukuru uyu mateithaniriirie gwikira tairo irathi ciothe o undu umwe na kugura indo ingi cia bata cia kunyitirira thukuru uyu. Peter Mwangi arena uhoro makiria. Thukuru wa muthingi wa Nyandarua boarding ni umwe wa mathukuru maria makoretwo magika wega igerio-inĩ cia mwaka thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok ona thengia ya gukorwo wakitwo Laikipia. Uyu ni undu utumaga ukaga kugunika wega na mbeca cia thirikari iria ithukagirwo mathukuru ta uria murugamiri wa thukuru Charles Boro na arutwo a tene matariirie. Thukuru rikoretwo ikiamukira uteithio wothe tondu Laikipia physically no administration thiini wa Nyandarua county, koguo ni gukoragwo na changamoto na challenge ya receive funds tondu both MPs Nyahururu West na Oljororok gutiri umagira open go support thukuru ino. Koretwo na thina munene muno hoka ni ugai wa mbeca cia guthondeka mathukuru. Riu thukuru uyu kaingi ndukoragwo na bahati iyo, na nikio wonaga ithwe turi arutwo nikio tukaga tukaeka mawira maria mbia cia CDF ciagiriire gukorwo igika. Kuna mrengo ambao unasema ukiangalia kwenye ramani shule hii iko katika gatuzi la Laikipia, wengine wanasema katika gatuzi la Nyandarua. Nitakupa mfano mmoja. Unapata wakati kuna mgao wa CDF ama kuna ufadhili ambao unatakikana kufanyika katika mashule, unapata hapa hawapati, na inabidi sasa sisi kama wanafunzi wa kitambo tujaribu kusaidiana na taasisi hii. Maritie thutha wa ngwataniro ya arutwo a tene kuruguria tabarĩra ya gwĩkĩra tairo irathi cia thukuru uyu na kuteithia kugia na uthio na riri mweru. Ni unyitanĩri ũgathĩrĩrio nginya nĩ arutwo a rĩu arĩa maugĩte nĩ megũteithĩka makĩria na kũhota kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma. Kuma rĩrĩa irathi ciakirwo 1988 nĩ hĩndĩ twagĩa kirathi kia mbere kana irathi cia mbere gwĩkĩrwo tiles, koguo nĩ kaũndũ tutagĩtake for granted. Ni tukoretwo tugikira tiles irathi cia floor ya mbere na ni tugugithie ya keri. We are grateful to the alumni. This has made our classes become cleaner. It has made us to save a lot of time. It has increased our morale.
the projects that you have been initiating. They don't only make learning comfortable but also exciting. We would like to thank you very much and we pray that God will help you. Ici ni tabarĩra itigĩte arutwo na gĩkeno kĩnene arĩa magĩte na mweke wa kũingĩra na kwaranĩria na arutwo arĩa manathomera thukuru ũyũ. Ngiriboti Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Nyandarua Boarding gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nao aruti wĩra matanyihiire 40 kuma kamboni ĩmwe ya kuheana motungata ma ũtheru marorete gũtema wĩra mao o nĩ thutha wa kamboni ĩno kũrũgamia kuheana motungata maya university-inĩ ũmwe mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Na kũringana na arũgamĩrĩri a kamboni ĩno matinayo notithio yothe tũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Aruti wĩra aya mararokete wĩra-inĩ o ta mũtugo ĩndĩ thutha wa gũkinya kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa maraheanaga motungata ma ũtheru maratũngwo nĩ kĩmako thutha wao kwĩrwo tietĩkĩrie kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Kuma ira nĩ tũrakinyire haha na tũragirio kũingĩra gate-inĩ. Nĩ tũroria ithuĩ tũheo kĩrĩa gĩgitũ tũthiĩ na mbere na wĩra. Ni huzuni sana, tena inaumiza. Tunaamka asubuhi kama kawaida, tunakuja tunafungiwa nje. Jana tulishtuka, hata sasa hatujamini bado tuko nje. Na kiini cha kutupwa hapa nje hatujaambiwa, si bado tunalilia wakubwa wetu, tuko chini ya miguu yao, hatujui tuende wapi kwa sasa juu kupata kazi saa hii ni ngumu. Kũringana na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno matarĩirie makoretwo makĩheana motungata gũkũ kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe rĩu na kũrũgamio gũkũ kwaya gũtiga aingĩ hatĩka-inĩ ya kwaga mawĩra. Aya nĩ megũtema wĩra othe. Nona. Na rĩu ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtũma mũndũ ate wĩra, nĩ kũnyitĩrĩra kau kanini keho. Na andũ aya rĩ contract ĩngĩathikinya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo mweri wa 8 nini ingĩahota kũmabanga tondũ ũthiaga ũkĩona mawĩra mangĩ ũkamatwara mawĩra-inĩ macio ũkanjĩrĩrwo kwa na cashiers. Nona nĩguo ndũgakorwo he mũndũ ũkũrĩra age area sustainable source of income. Na nĩ ihinda iritũ atĩ andũ aya nũgamĩrĩire haha tũrĩ andũ 40 gũte wĩra o ũguo ũkĩra ũgakora rũciũ ndũrĩ wĩra na twĩna family citũ haha, twĩna family citũ iratũtegemeera, so it's very disappointing. Tũrarigwo tũkwerekera nako. Matarĩirie ona thengia wao gũthiĩ igoti-inĩ na kũheo marũa ma igoti magũthiĩ na mbere na wĩra nginyagia rĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru nĩ wagararĩte watho ũyũ na gũthukĩra kambuni ĩngĩ kũheana motungata maya. Na thĩna mũnene ũroka tondũ university rauga ndĩrĩ mbeca na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte terms ciao iria marauga atĩ no mende kwak na mbeca nini hanini, but now you get ona ithuĩ twathi twetĩkĩra rĩ twaiguithani nao rĩ o maracoka mageka maũndũ mangĩ against ũrĩa twathi twaikara thĩ twaiguithani as a gentleman agreement. They owe me a lot of money tondũ mena about 13 to 15 million, about 13 point something, almost 15 million. Nĩ twamenyire around tarĩki 27 he kambuni ĩngĩ marenda engage na ngĩthiĩ igoti-inĩ na ndathi igoti-inĩ ngĩheo kotoda ĩrĩa yanjĩrire thiĩ na mbere kũruta wĩra kũu kinya ũhoro ũyũ ũthikĩrĩrio nĩ jaji aigue nĩguo ahote kũtuithania auge ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Mageria maitũ ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ magĩte maciaro thutha wao kwaga kuoya thimũ citũ na thutha wa gweterera macokio nja wa thukuru ũyũ kwa ihinda rĩtanyihĩire ithaa rĩmwe matinatwarĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Itemi-inĩ rĩa kũnina wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga rũgongo rwa bũrũri, rĩu honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ ciambĩtie kũgĩa na cikaro na andũ ethĩ na makĩria Moran nĩguo kũmahotithia ũguni wa kũrĩmĩra thayũ. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ kanjũ ya gũtereba ũthii wa na mbere kaunti-inĩ icio nĩyo FDC ĩrongoreirie kwarĩria anake kũmathingata magarũre mwĩcirĩria wao na kũmateithia gũtaũkĩrwo nĩ meciria ma gwĩkũria mategũbatara kwĩingĩria na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Atabania a ciĩko ici makiuga marĩ na kĩĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ cikũgĩa na ũmithio, makiuga kwa ũkuruhania andũ ethĩ mĩcemanio ĩno ya gwetha thayũ kwaya gũkorwo nĩkuo gũkoretwo gũkĩritũhia mĩhang'o ĩno. Leo hapa Ngaremara tumekuwa na kikao na vijana ambao ni Morans wa jamii ya Kiturkana na hii ni katika ile harakati ya kuhakikisha kwamba tumetafuta amani ambaye mara mingi hapa Isiolo inakuwa ni changamoto.
Isiolo imekuwa ni sehemu ambaye kumekuwa na uwizi wa mifugo, na wakati kunakuwa na uwizi wa mifugo kuna ukosefu wa amani. So tumeamua kwamba tushirikishe vijana, ndio kwa sababu hawa ndio the key stakeholders. Hapo wazua mbeleni ulikuwa unapata mikutano za amani ni wazee ndio wanafanya, lakini za hizi naona pia imehusishwa mambo ya vijana pia. Nafikiri hiyo mambo inaweza kuwa inaweka vijana pamoja, na tutashukuru sana kwa sababu unaweza pata vijana wanaweza patana na hayo mambo ya kusumbuana na hao majirani wenzetu kama Wasamburu, Wameru. Tukiona zaisi hizo maorganization ikituleta kutuweka pamoja, kutuunganisha, wajue maana ya amani. Na riboti yo kuma rugongo rwa bururi niyo o ringi iratuhe kanya ga keri ga kuhumuka no ndugathie kuraya nduracokererio thaa ici. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Hii ni uragieka ni kwaga mai. Wena itangiria poa, ndukagieka ni thina wa mai ringi. Amu nitukuurikanite gitaru-ini kia East Africa ni undu wa matangi maitu ma gikiro kia iguru. Na ni undu ucio ni tutugitwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene, ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10. No undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Ni tukurehagira itangi riaku nginyagia haria uri guothe bururi-ini. No gure online kana uhure 0779 000 000 umuthi wamukire itangi riaku ria poa. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana tuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ukahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimo ni 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
twacokereria o ringi na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera thutha wa icera rĩa President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu aroha thabarĩ yake ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Gĩthũngũri Kiambu kũrũgũria tabarĩra itiganĩte. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ mwena ũcio na rĩu reke tũnyitanĩre nake atũtarĩrie matanya ma aikari igũrũ rĩgiĩ thabarĩ ĩyo. Gĩkunga ekonora nyamũkĩra mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho nĩ toguo watarĩria nĩ atĩ twĩ thikũ ya mũico ya President William Ruto gũkorwo agĩthiũrũrũka na rĩu no tuge nĩ arĩkia kwambata na rĩu nĩ ikorokete kuma kĩrĩma igũrũ mahinda ma tũraria arĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kũrĩa akwamba kana ambĩte gũkorwo akĩhingũra thukuru wa gũthomithia kothi cia moko acoke athiĩ ahingũre gwakwo gwa barabara ĩmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Rari. O rĩmwe arĩkia ũguo nĩguo aroka haha nĩ Gĩthũngũri haha kwambĩrĩria mwako wa ndũnyũ ĩno na ndũnyũ ĩno ĩtũire anjoria metereire kwa ihinda rĩnene na koguo ihinda rĩrĩ rĩa President William Ruto makauga nĩguo mena mwĩhoko ũrĩa mũnene makĩria atĩ thoko ĩno nĩ kũrĩkana maingĩre na makorwo magĩtaranĩrio na Kenya arĩa angĩ megũkorwo makĩendia na thogora ya gũkũ ikorwo ĩrũgamĩrĩte wega biũ. Twĩna CS ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma nyũmba na mĩako ũrĩ mwega ndona twĩcemba biũ gũkũ twetereire twetereire mũgathe President witũ ena haha igũrũ Rari nĩ ũndũ wa kũrugũria mau mwena ũcio na TVET institution itũ ya TVET kũu na kwĩna project ingĩ nyingĩ kũringana na ũrĩa ihinda rĩhuana gũkũ nĩ gũcoka tũgũcoka Kiambu no ũmũthĩ arĩkia kũu Rari egũka gũkũ Gĩthũngũri nĩ tũkoretwo tũgĩtio wĩra ũyũ ũrona haha wa thoko ĩno nĩ iria tũreta na Gĩthũngũ modern kana thoko ya kĩrĩu modern market nĩ nene gũkĩra iria ingĩ cia economic stimulus iria tũreta ESP tondũ ĩno ĩragaramia mbeca milioni 268 na namba ya andũ nĩwe determinaga tũgwaka thoko igana atĩa. Ũngĩrora haha no access ũthiũrũrũke thoko ĩno nĩ ũkuona ĩna andũ aingĩ ahũria biacara makĩria ya ngiri koguo tũrenda gũtanya atĩ thoko ĩno nĩ kuhũthĩrwo nĩ andũ a biacara ngiri na 200 na mũgũnda ũrĩa tũrũgamĩte rĩu ũyũ tũnyitanĩire na kaunti nĩ magĩtũnete nĩ ĩka ĩmwe na 0.1 na harĩa hena handũ hangĩ hatigarĩte harĩa aruti a wĩra metĩkĩrĩte gũthama tondũ nĩ makĩaranĩirie na maobitha akwa a wizara na magagĩtĩkĩra twake na nĩ akenu mũno na tũraka na mwaka ũmwe. Waziri nĩ nguonete icera-inĩ rĩothe rĩa President gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya ũngĩrĩngĩnjia atĩa ũngiuga atĩa rĩu wĩ waziri wa President William Ruto tugire tũtirenda kũingĩra ũhoro wa siasa na ona ũngĩrora icera rĩu rĩothe rĩa President rĩrarĩ rĩa ũkũria na miradi ĩrĩa President athiĩte agwetete nĩ ĩrĩa tũkoretwo tũbangĩire na tũkabangira biacara niĩ mwenyewe thĩinĩ wa ithiũrũrũka ta rĩu rĩa ira ndĩrarĩ na miradi 6 thoko na affordable housing na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria gĩtarũ na Mount Kenya East na West number 1 cia bei cia tukane na tũtingĩtĩkĩra matigwo na thutha atĩ nĩ ũndũ wa siasa tũiguithanĩirie na President na mũingĩ wa gĩtarũ njuge gĩtarũ kana mũrima ona mete mũrima tondũ gũkũ nĩ gwitũ na ndĩ mũciĩ nĩ ta waziri hetwo wĩra nĩ President gwĩkĩra bidii nĩgetha gĩtarũ arĩa mena siasa mekage siasa niĩ na nita waziri ndĩmũhe wĩra wa thirikari ngũthiĩ na mbere na kũruta na reke ngĩkwĩre rĩu haha ĩno thoko mwaka ũmwe ndauga ĩkorwo ĩrĩkĩte na tũiguithanĩirie koguo in short icera nĩ successful. Good. Kũringana na ũrĩa tũthiũrũrũkĩte nĩ tuonete affordable housing nyingĩ ikwambata gĩcigo kĩa 50 na kwambata ikĩrĩka na rĩu ici ciothe nĩ thoko nĩ kuga he hĩndĩ ĩngĩ President gũka gĩtarũ gĩkĩ rĩu kũhingũra gũkĩneana miradi ta rĩu tũtigũka tũneana in 12 months kana on in fact ona ndĩramera mangĩnengere na mĩeri 9 no wega tũgũthiĩ rĩu no President o nginya eterere atĩ tũkarĩkia iria ciarĩka ciĩna cia maĩ cia bara cia thitima kũrĩa kwarĩka twĩthiaga gĩcokaga tondũ no nginya gĩikare akĩaranagĩria na andũ na nĩ by the way President ũyũ nĩ mwende kũndũ gũkũ na nĩ ithuĩ tũranyitĩrĩire inene mũno na kwoguo tũtingĩtĩkĩra nyamũ ĩno ĩgayanwo
keki gayanwo ati mburi tunyite tuthinje tunengere andu angi ndenda tombe turugamire hau niguo hihi tumweterere ndagika yothe akorwo agiuka guku githunguri kuria gukorwo agiuka kuhingura thoko ino na nitwakirwo igwakwo na gatagati ka mieri 9 nginya mwaka mugima niguo gukorwo erikiriire na makirima mau mothe ni ati kuria faraine naguo muingi wariteraini wetereire President William Ruto akinye niguo arikia kuhingura thoko ino akorwo akimariria na akorwo agikiheana mutaratara wa maundu maria megwikwo thiini wa guku kaunti-ini ya Kiambu makiria arimi metereire kuigua cia urimi ni gukorwo guku ni kundu kwa iria kundu kwa macani na kundu gwa kahua na hamwe na mau mothe aja nio tugietereire handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni githunguri kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na riu tuingire iharo-ini kuria waki wa kiharo kia Ruringu kaunti-ini ya Nyeri yurikitie kuheo mwene kandarathi ungi mweru thirikari iri na itanya ria gutigirira waki uyu ni warika ihinda-ini riria riagiriire. Uhoro uyu urarekereirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa mihaka Patrick Mariro hindi ya uthurimi wa kiharo giki. Theuri wa Mbogo ena uhoro makiria. Thirikari ni iraneire ndigucoka na thutha na igutigirira mwako wa kiharo kia Ruringu ni warika. Mwandiki mukaru ministry-ini ya Mbirarũ Patrick Mariro akiuga wira uria urutitwo iharo-ini ingi bururi-ini ni Mbirarũ niguo ugukorwo ukirutwo kiharo-ini giki. I can tell you, I mean, just take an example of Kasarani, for example. I'm sure you know Kasarani, the military is involved. I'm sure you know about Talanta Stadium. I'm sure you know the military is involved and there are contractors there. But the military is there to manage the project and supervise the project. Aritie o ari kiharo-ini giki ari thiku nini thutha minister wa mathako kuga mwako wa kiharo kiu ukuramatwo ni Mbirarũ unyitaniri na mwene kandarathi uria uhetwo wira ucio. I come from when the instructions are given, it's not you have no room but to do what you have been told. So you just wait when the president gives the final instructions, possibly tomorrow. You can be sure there will be a week by week program, and what the task will have been given. I can tell you, having my eyes open, it will be done. Atongoria a Nyeri makigathĩrĩria ikinya ria kunengera kiharo kiu Mbirarũ na mweneni wa kurika gwakio riu ni wonekete. Riria Commander in Chief munene wa jeshi atha jeshi thie wira hatire kiuria kiuragio mathiaga wira moragia ciuria marikia wira uria mahetwo. Ndina gikeno ati stadium ino ri thutha wa miaka 7 ri ndigukorwo iri imwe ya indo iria ateti tugukorwo tukihurana. Mana mothe mekagwo ni military tondu ni andu ayesa sana nikithu tugire tuguikara kwa yesa tondu tuguri kwa yesa wira ni urutikaga mutu kwanja kira kinene twihokete muno uguo mundu wothaya aina bana kwanja giki twatwarandire mwe tugathi wa sport tugathi kuria kungi tugakora CS tugakora PS tugitegere kwanja giki na iwanja icio ingi. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Rigi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini ni rathie na mbere umuthi thutha wa kuingira raundi ya 26 hwaini wa ira. Umuthi kwina ngucanio igiri tu kuria timu ya Mathare United ikunyita ugeni timu ya Posta Rangers guku FC Leopard ikiamburana na Kakamega Homeboys hari ngucanio ya Ingo Derby. Rucio kwina ngucanio 3 kuria Nairobi City Stars ibangairwo ngucanio na Police. Bandari ikioha rugendo nginyagia Gusii guthaka na Shabana. Mara Sugar igithakira mucii na Tusker. Murang'a Seal rungu rwa kocha mweru Yusuf Chipo ikanyita ugeni Bidco United nayo Kariobangi Sharks yaburana na FC Taranta guku KCB ikihinga raundi ya 26 na kirafu kia Gor Mahia. Na muthia ligi ya EPL ya Ngeretha ni raigira raundi ya 31 miaraho eno
kuria gubangitwo ngucanio ithano muthi na ingi ithano ikiraririo rucio. Hari ngucanio cio muthi, Everton ikunyita ugeni timu ya Arsenal, Crystal Palace ithakire mucii na Brighton, Wolves ithie ugeni-ini guthaka na Ipswich, nayo West Ham United ithake mucii na Bournemouth, guku Aston Villa ikianurana na Nottingham Forest. Rucio Brentford ifangirwo ngucanio na Chelsea, Liverpool ikioha rugendo guthie ugeni-ini guthaka na Fulham, Tottenham Hotspur igithakira mucii na Southampton, nayo Manchester United ikanyita ugeni Manchester City. Hari ngucanio mwaki ya Manchester Derby, guku Leicester City ikianurana na Newcastle United. Hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inoro Miaraho kuri we watwirorera na ari othe makinyaniria mutamburuko uyu atho cia mwanya muno makiria gia na miaraho miega ni ria konjeteka gitonga wa Wabui. Jomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakuanga on off. Sasa niliona hii Jet X wakati na login na nikaingia nikasema acha niingie nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mimi ni msanii, so hapo ndio nataka ni skume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Mimi nimejiomosha na Shabiki Jet X na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomosha na Shabiki Jet